Aca ndamugeithia na ngithicia wendo wa mwathani wa mbere ndimucokerie ngatho ni kwiroragira tabarira ya njanjo na gutu support kimahoya ona gutuma messages, encouragement messages, supportive messages atwacokerio na kameme Media Max ngatho ni tondu wa platform iyo ya tutungatire Ngai na andu ake. Muthenya wa muthiri turirite muno no wajiru especially nie ni njiguire ndahoteka tondu rimwe ni ngeragia gwikira kiratu kia mundu kaigua tha muno ati arauma mitambo-ini athie wira wa nyumba manjiguire tha nyingi muno na ni undu mugiite muno tondu ni atugiite muno na manyare gwiciria andikaga message o muthenya tondu thimu-ini yakwa ndiraonaga message o muthenya nginya hindi ya thiguku nginya ngimwira riu eterere na nitukumwita na muthenya ugikinya ona juma ndakwirite ugicererwo no muthenya wa Ngai kuma muthenya wa umuthi wewe na ciari aku no gwihoe umahe gitio wewe na brothers na sisters maheage gitio na njokerie murata wa Wanjiru ngatho witagwo Janet Ngai akurathime muno ona mundu gwitwo Wanjiru araire kwa Janet Ngai ni amuteithĩtie akwena muthuri Ngai akurathime na muthuri ucio waku ona ni kwa accommodate Wanjiru ni atwikire umwe witu nijiguire hausa na kava twanyurane kenyu kia ngima tondu nehendaga riri tuheane mwihoko ni uhoro muritu muno mutumia ucio ukwendaga thi gwake Ngai ni ekwamba kumuhe mundu ungi no ni njiguithikire tuhandu tunyite muiritu uyu tumwe ithui ta andu a njanjo na ni njui Ngai ni ekuhingura njira tondu ni ahinguraga njira ni ekugia na muturire ungi mweru ni ekugia na kirigiro na mwihoko na thengiu Wanjiru niguo kwiga wi kairitu kega warikirie cukuru 2011 urite urutite mawira ma nyumba na Ngai ahurukie uhoro mami ucio wakurerire ni ekire wega muno akua ri kai gwake gwathire ku kana ndari na gwake no ni kuoirwo ni brother yake iwe ni ngoragwo ndagarĩirie ũguo ndimenya nĩ mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ ũthiaga kũrĩ anko nĩ thiaga no nĩ mũtumia wake rĩu mũtige anko nĩ arahurũkire rĩu we kũrĩa ũngĩta kwanyu nĩkũ nĩkuo andũ rĩ gĩikaro nderĩtwo ndatigwo moko-inĩ ma mama no nĩ ahurũkire rĩu niĩ ngoragwo ũguo ngĩmenyaga nĩ na mama wanyu e ciana nĩ arĩ ciana rĩu ta rĩu thigũkũ ũrarĩ kũ nĩwainũkĩte kũ warĩ kũ arĩ o wĩra nyũmba ndwainũkire no andũ acio rĩu matierigagwo nĩkĩ ũtarainũka andũ makĩinũka twaririe na thimũ tu Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku na nĩ egũkũrathima mũno na nĩ egũkũhe indo ĩtiguo nĩ egũkũhe indo rĩu mwathoma nake mũkĩendana kwanyu no hakuhĩ na kũu kwao nĩ wega mũno nĩ kũmũnyitĩrĩra nginya kũmũrehe Ngai amũrathime mũno ũrĩa wĩriragĩria kĩroto gĩaku Ngai nĩ egũkinyanĩria wĩriragĩria atĩa Wanjiru maica mega ndirĩ gũtinda ngĩthiũrũrũka tona kweli ndakinyĩte ngĩenda kwĩyũraga nĩ ũndũ ũmwe wĩra nyũmba
Kasini yakwa yarĩrie ũru. Winnie. Nareka tifo. Kasini yakwa yarĩrie ũru. Thiĩte kwa mũirĩtu njĩtaga auntie nĩ mwana wao. Akĩaria ana. Akĩona ndakinya mũico. Ndĩrakũikia ngoroba-inĩ ngue. No hĩndĩ ũkĩhũrĩrwo thimũ nĩ ndonire iragũthiĩ na nyukie. Na ngĩthiĩ na ngĩikara kuo. Ngai agĩkwendete mũno Wanjirũ. Ngai akwendete mũno. Na nĩkĩo arakũigire ũraga kwĩruta muoyo. Na ũgetua kairĩtu kega ũkaga kwĩyananga. Ngai agũkũrathima mũno. Na ũgateithia ingĩ mũno. Tondũ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Ona niĩ andutĩte kũnene mũno, no niĩ ngĩkĩrĩ na aciari akwa nginya ũmũthĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Na Ngai witũ nĩ kĩhoti, gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Na Ngai agũkũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ mũno. Maica mau ma kũrandaranda-rĩ, Ngai nĩamakinyia mũthia. Today is a new beginning in your life. Ũyũ nĩ mwaka wa double portion. Ngai agũkũhe mũtũrĩre mwega mũno. Na maũndũ mau wanaigua na wanerwo ũtige kũmathikĩrĩria. Focus on God alone. Tondũ Ngai nĩakwendete. Kana tiguo? Nĩtwagũtena twagũcokeria ngatho Mwathani mĩrago ĩno ya ũmũthĩ. Twagwĩtĩkĩria ciama nene. Thengiũ na nĩ kũnyitĩrĩra Wanjirũ ona rĩrĩa anakinya handũ ha kwenda kwĩruta muoyo ũkamũnyitĩrĩra. Na rĩu Ngai ũgakinyia nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Waya gũkorwo nĩkĩo watũrehire njanjo Mwathani nĩ ũndũ wa ngoro ta ĩno Jehova. Na ũretereire nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu nĩatuĩkire wa gũka Jehova. Na rĩu Ngai nĩtũĩ atĩ kĩambĩrĩria gĩake kĩa mũtũrĩre ũngĩ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ariganĩrwo nĩ marĩa anagerera Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Rathima na Janet mũrata wake nĩ tondũ wa kũmũnyitĩrĩra. Ona kwarahũka tene amũrehe Ngai. Mũrathime na nyũmba yake na ũhingie merirĩria ma ngoro yake. Ngai witũ ririkana arĩa angĩ maragerera mathĩna ta Wanjirũ. Ciana cia ndigwa na cia ngoriai. Twaciga moko-inĩ maku ũciririkane Mũrungu ũrĩ tha. Na weka ũguo Ngai ngumo na ũgoci rogũcokerera. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa Mwathani na Mũhonokia twana twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen. Rĩu Wanjirũ nĩ ũmwe wa team njanjo. Nĩ mwana wa njanjo. Nĩ tũrĩ na Lucy, nĩ tũrĩ na twana tũingĩ a mũthomi. A mũndũ ũgwĩtwo Mwangi. Nĩtuonete Ngai akĩmacenjeria mĩtũrĩre. Ona mũtũrĩre wa Wanjirũ nĩ ũgũcenjia tondũ nĩ Ngai ũcenjagia mũtũrĩre. Ndũkarĩre rĩngĩ na ndũgecirie rĩngĩ. Na ũrĩa wanerwo ndũgecirie rĩngĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũico witũ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩake. Nona rĩu nĩoka kwambĩrĩria. Otherwise Ngai amũrathime mũno. Na twendane na tũhoyanagĩre na harĩ ũngĩhota gũteithia mũndũ wĩ hakuhĩ nawe. Either nĩ ta ũguo Janet ekire ona atarĩ na maũndũ manene akanyitĩrĩra Wanjirũ akamũrehe nginya gwa Kameme. Ũcio nĩ wendo mũnene ũtangĩtarĩrĩka. Ngai agũkũrathima mũno. Nĩ kwaga kũrekia mwana ũyũ njĩra. Rĩu no amenye rĩu we nĩ tawe sister yake. Na mũgũthiĩ ona mbere na kwendana ũguo. Na mũnyitanĩrĩre ũguo. Na gwaku no tũrĩcera. Tũrona Ngai atũrathimĩte mũno mũno mũno. Njahĩ nĩtũkũrĩa mũno kĩmera gĩkĩ. God bless you so much na nĩtũmwendete. Bye bye.